Riboti kuma Ministry ya Ugima wa Mwiri iguru rigie murimu wa COVID-19 yugite arwaru aria mandikithitio mathaini 24 atumia nio aingĩ amu aria marwarite ni 468 nao arume ni 420 na kwa ihinda iraya muigana wa arume niguo ukoragwo wi munene. Ithabu ria arwaru ao muthenya rigitaro na andu aria mathimitwo rironania ati bururi urugameire gicunjĩ gĩa 16.4 harĩ igana. Gicunjĩ gĩkĩ kironania bururi uri ona arwaru aingĩ a murimu wa COVID-19. Arwaru aya othe ni 888 thutha wa ithimi 5,000 gũtabanio mathaini 24 mahĩtũku, na rĩu Kenya yandĩkithĩtie arwaru 130,000 na 214 kuma rĩrĩa murimu ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo andũ 89 ni mahonete, amwe makirekererio kuma mathibitari-inĩ na angĩ mĩciĩ, ona gũtuĩka andũ 13 ni makuĩte, na rĩu Kenya yandĩkithĩtie ikuũ 2,117 cia mũrimũ wa COVID-19. Arwaru 1,200 me thibitari makiamũkĩra ũrigiti, nao 4,000 mathimitwo mahonere mĩciĩ. Bururi ũgĩthiaga na mbere kwandĩkithia arwaru a mũrimũ ũyũ na gĩkĩro kĩnene, na kuo mathitĩnji-inĩ ta ino ya Tirumu Nairobi thĩinĩ ya ngari cia gũthiĩ Nyeri ya mũico ĩkũrire thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩguo matigekore hairũ thutha wa watho kuongererwo nginyagia ũmũthĩ kũrĩ andũ arĩa mararĩ na thabarĩ cia kũraihu. Leo wamepungua, lakini sasa sumbui walikuwa wengi, lakini saa hii wamepungua, sababu hata mbei imeshuka. Ilikuwa lao asubuhi. Sijui nitabeba nani. Juu leo nawabeba na waleta wanaenda wakirudi. Lakini kuanzia kesho hii magari yote unaona hapa vile zinavyoenda zitarudi. Kesho Nairobi itakuwa imeng'ara. Mawatho maya mararutwo niguo kũrigĩrĩria andũ aingĩ kũgwatania mũrimũ ũyũ, ona nginyagia gũkunderia ikuũ iria iroimana na COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.